Yes, kwaro te murata wakwa uri uko wega ni ndiri uko wega na ni njitagwo SYMO K niguo ngwiraga na guku ni gwa SYMO K channel na ni thengio muno ni undu wa gwitikira gutwarana na nie thengio ni gwitikira kuhe support yaku gwitikira go subscribe channel ino yakwa Ngai wa muya kurathime muno ni ukoretwo unyitirire na njira nene muno kuma riria twambiriirie riria ndambirie gwika interview ya mbere gikwira o subscribe gikwira o wire murata wakwa subscribe ni uni supportite na njira nene muno Ngai akurathime na gwike wega na ndirakwirire riu twina mibango ya guthondeka studio turenda guthondeka studio ni undu wa challenges tukoretwo tugicemania nacio ringi mugathie kundu mugakora ni kwaura mukaremwo ni kuoya video ringi mugakora kungi gugatuka mukioyaga rugano mutiri na matawa ma kuoya ringi mugakora kungi riwa ni riakanire muno so twina mubango wa guthondeka studio na nikio ndakumenyithia wita mwiroreri wakwa kana wita murata wakwa oguo thiite na mbere kuni support aikorwo wi hau na no wende go chip in na njira o yothe go support yo wira witu niguo tukorwo tugithi na mbere ni turabatara matawa ni turabatara lapel ni turabatara camera ni turabatara indo cia go stream live tondu turenda go stream maga live ona korwo ni hwaini tugakorehera kigoco na hunjia na tabarira nyingi ni gukuhe opportunity ino ndirakuhe opportunity ino okiria giothe ungenda gutu support nakio Ngai wa muyo ni agukurathima na agwika wega ona ungenda go chip in terms of money ona ko wena ciringi 50 ciaku ni jigutunyitirira na njira nene muno tondu Kenya na Kenya mwiko ni gwogire hau hangi wirikirie ni ndiramenya ni uramenya wi mundu mugi na Ngai wa muyo ni agukurathima ungenda gutu support no unginyire na namba yakwa ya thimu ni 0724 333 313 Ngai wa muyo akurathime na agwike wega no thii na mbere gutunyitirira na angikorwo ndu subscribe ite guku witikire go subscribe na muthenya umuthi ni ndacererwo ni mugeni wi haha na mugeni uyu wakwa gwenda kwamba gukwira uko wigwe muci uko ndukaigwe wina thina na ndukaigwe wina guoya o wothe ndigirie gitiugo na wigwe muci guko thugana gwitu igwothe ni nawe na andu aya ndihingagiriria mundu ugikorwo wina rugano rwaku ugikorwo wina kaundu ungi ukatushare haha tukorwo tukencourage murata we witu kana tukimwareria kana ugikorwo kenda kwiiturura ni ndihingagiriria mundu na nikio ndenda gukweka make gaka wike introduction utwaririe utugeithie umugeithie murata we wakwa tucoke tuthiete na mbere karibu sana thank you okay mwirareri SYMO K tutawa ruze wa njiro kuma ni kwaria turaria okay na ndenda kwiturura na muhoere muno tondu ngereire challenges nyingi ngigakinya haha ndi no Ngai ari omwena wakwa niguo thank you muno na ni thank you nundu wa gwitikira guka guku gwa SYMO K na ni njira mundu oka guku ri haha ni ho ndu mahonagirio tondu niguo twahoire twina mutungatiri uria twambirie kuhoya nake akiuga mundu uri ukaga na mathina haha mathina make magathiraga akahonerio haha uguo witikie tu witikie kugerera channel ino ya SYMO K ni undu wa Ngai ni ukuhonio nguraro iria wina cio ngoro yaku ni kuhonio na Ngai ni agwika wega na wanjira umite Kiambu nyumite Kiambu ku ni ku ciarirwo ciarirwo gatura getagwo ria fai haha Kirigiti okay ni ndahona ukarererwo ku kana garerero matura matiganite ni ndereirwo Kawangware Gikuyu garerero bu kugwothe ginya ngigakinya haha ni guthama mwathamaga kana asa ni challenges ya my dad uria ndoi hindi yo niwe fafa no later ndacokire community we biological father wakwa ta ndariria hau uria gwathire ni ngiciarwo ndacirirwo ta ciana iria ingi uria mwana aciaragwo akarerwo no twaciaritwo twi ciana 11 first born wa gwitu ri ahikitwo nake ni my mom na mami itu ni kuhikithio hikithitio ni mamu wao kia hinya shosho wanyu akimuhikithi kia hinya mami agiki and amuhikithagia tondu anga mari na thina na ni agira mwana wa mbere hau riko-ini riu muthuri uria thĩinĩ ri ni mundu wari na mbia hindi yo yani ni mundu wari na indo no ari mukuru kwi my mom no riu uyu ahikithio kuri we tiwe mwene mwana uyu tiwe mwene riu hindi yo mamu wanyu ari na miaka ta igana uguo 14 years hindi arahikithio
nena mwana na riu ri muthuri uyu ahikithio hihi ni muthuri mukuru kana ni ari mukuru tondu ona ithuĩ tukigio ri twagurite tukimwita guka tondu twawe ni guka kari na miaka ta igana hihi mami yake kihiki mami kid around 60 hau uguo tondu ari na indo tuthi na mbere mami agikihika gikihikithio ni mamu wao muthuri uyu ri ari na tumia riu mami niwe wari munini na mutumia wa mbere ndagiaga ciana uyu wa mbere riu mami akihika agikiambia kugia ciana na muthuri uyu akimwitikira tondu ni ciana akiendaga no igua ti wendo wa mami niguo ni kuhikithio ni mamu wao riu ithuĩ tugikura ri twakurire tukorete aciari mena haro cia kimucii ni ahurire mami ni umire ni athie tugaikara ndaingirire class 1 guku ri kwi uyu muthuri uyu no tiwe wari baba wakwa no we wakorwo kimenyaga niwe baba no ni ndakurite njui niwe baba itu no ni akurite ani muciari wa muthuri uria agirirwo kurera ciana ri tigwa tureraga ithuĩ nie na my brother ithuĩ ni second last born ndatuyukitie kuringana na uria aya akuru brothers yakwa aya akuru tugigikura no ndina kindu miaka 6 ri mami witu riu makinyingiria class 1 guku Kiambu makirwa makirwa bara yari nene muno ni makoretwo makirwa na baba uyu mami witu akiuma riu marwa akiuma tugithi guikaraga kawa ngwari andu hetagwo 46 riu twathie ri mami agigikara kindu around miaka 2 akigia muthuri agia muthuri nona tiwe baba witu ona uyu ahikira no kuko matike baba witu aya muthuri uyu ri ari muembu mami witu arutaga wira marigiti so mami witu ni bida gwokira rucini athie marigiti nake muthuri uyu ri arutaga wira wa wosimeni so mami aumaga 4 nake muthuri uyu akaingira 5 kuingira nyumba kuingira nyumba gucoke thutha ri first born witu ri uyu riu ari mwanake riu uyu mami ahikire nake ahika kwa muthuri uyu akigia muiritu niguo muiritu ucio ri agikua 96 riu turioka wa ngwari agikua 96 no ndari muhiku ikaraga guku mucii agipass apass mami akibidwe ekiatia acoke nindo athike mwana wake ona tuoka gwethwo ni andu aitura nigetha tucoke matwire mere mami riu mwana ni agikua mami agicoka acoka ri riu uria gugithia na mbere na macakaya hau thutha ri nigetha riu mami oketwo ri thuri uyu ri ndiakura andikitwo wira wa wosimeni riu okaga twari nie na my brother ri riu uria wi mbere yakwa na uria wi thutha wakwa na kanisi gakwa mami aikaraga riu na kana ka uyu wakua aigetu riu twariana nyumba iyo twakomborete ri yari single ithuĩ tukaigirwo riri witu haria kona na wa mami hari uguo riu boys magakoma maguru-ini na girls magakoma na rugongo tondu twariana ciana 4 no muthuri uyu okari aumira wira ri riu baba wanyu riu uyu guku riu niwe baba wanyu tondu niwe wagitureraga hindi iyo pole
Wehe hinya. Okay, okaga. Akajoya. Ni hĩndĩ ndĩna kĩndũ 6 years ũguo kana mĩaka 7. Oi. Akajoya. Akatwara ũrĩrĩ wa my mom. Rĩu ũrĩa makomaga. Azin. Pole. Akandwara ũrĩrĩ ũcio wa my mom. No hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndonaga nĩ areka ũru. Agagĩka ũrĩa akĩendaga gũgĩka, akarĩkia agacoka akanjoya harĩ akajokia ũrĩrĩ-inĩ. Agakũnyita kĩa hinya. Akanyita kĩa hinya. Wĩna mĩaka 6. Ndageragĩra ruo rũnene mũno tondũ ndioĩ yani ndĩ ndarigagwo atĩrĩrĩ kaĩ mwana. Okay. Agakĩrĩkia ũrĩa arĩkagia akajokia ũrĩrĩ-inĩ. My brother ũyũ mbere yakwa rĩ kwĩ mũthenya ũmwe okire kũnjoya tondũ nĩ ũndũ akĩmenyerete. Okay. Agĩkora my brother ũyũ mbere yakwa aikarĩte thĩ. Akĩmũria nĩkĩ atakomete. My brother akĩmũria watwara Siro witũ kũ? Ũtwaraga Siro witũ kũ? Waumĩra wĩra. My brother ahũrirwo SYMO. Akĩhũrwo na akĩingatwo nja. Rĩu maingatwo othe mokĩrio nĩ kĩndũ thinacara-inĩ hau ũguo. Makĩingatwo othe nja. Niĩ ngĩtigwo. Mũthenya ũcio nĩ angereirie ruo rũnene mũno. Pole, reke ngũrutĩre. Pole. Ndikagwo kaĩ athuri. Pole. Tondũ ahũthĩrire na mĩena yerĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana wa mĩaka 6. Okay, nĩ nderakaga ngera my mom. Akũhũthĩrire na mĩena yerĩ mũthenya ũcio. Na ngĩbreed mũno. Wabreed nĩ agũtwara thibitarĩ? Ekire atĩa? Oire maĩ. Kũringana na hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici nĩguo menyete tauro ĩyo nĩyo mahũthagĩra na my mom. Akaniosha nayo. Akĩthambia nayo, akĩhaka maguta, akĩharũkia nguo. Akĩharũkia nguo ya thĩiniĩ, coka akĩharũkia ici ingĩ tondũ ndiarĩ na hinya. Then anyitĩte nginya kanua. Ndiahotaga kuuga ũndũ kana atĩa. Soka kĩndũ thinacara na nuthu rĩ agĩta ciana citũ o mũthenya ũcio. Arĩkia ũrĩa endaga. Agĩciĩta kuma nja kũrĩa gũcindĩkĩte. Indo ciana nĩ ciacokete na kũrĩa mburoti na kũrĩa thutha rĩu ciarĩ na hau ũguo thutha handũ kanyeki-inĩ twathiaga gũthakĩra. Agĩthiĩ akĩmeta agĩkĩamba akĩnjokia ũrĩrĩ na akĩhumbĩka na akĩnjĩra woka wĩra mamu wanyu ngũkũraga na ngamũĩ gwitũ
ngũkũraga na njũrage mamu wanyu na thiĩ. So ũkire nake noguo tweka, noguo ti ũndũ mũũru tondũ nĩtwĩkaga nginya na your mom. Ti ũndũ mũũru na no ũkaneneha na no ũgekaga atĩa, no ũgekaga ũguo. So niĩ mũthenya ũcio ngĩona aca ndigũkira no nderaga mami. Mami akanjĩra ndĩrenda kũmũthũkĩria mũciĩ wake wa mũndũ ũrĩa we mwenyewe endete, tondũ ũyũ aciana ici cia mbere ndamendete, ndamwendete we ũrĩa wa mbere ũyũ gũkũ rĩu ũrĩa kũrĩa hikĩte kũrĩa kwa mũthuri ũrĩa mũkũrũ. Rĩu wamwĩra maũndũ no wamwĩraga ũyũ nĩ arakũnyita kĩahinya? Na ngamwĩra mami ũkaũndore tu ũnjĩre kana batiĩ gũkorwo ũguo. Mami akanjĩra ũrenda gũthũkĩria mũciĩ wakwa, ũrenda gũthũkĩria mũciĩ wakwa nĩkĩ Wanjirũ? Ngaga ũndũ ngiuga SYMO. Haya twaikaraga hanini agĩtũtwara, mũthuri ũcio nĩwe wathire gũtwethera cukuru yetagwo Muslim. Ũgĩthiĩ tũkĩingĩra, twaikaraga kĩndũ mĩeri 7 hau ũguo nĩguo my sister akuire, ũyũ wa mũthuri ũyũ. So mami agĩkĩbindwo tũkiume gũkũ gwa gũkombora Kawangware tũcoke gũkũ, no ndarĩ arĩ oke athike mwana wake tũcoke na gũkũ. Tũgĩũka ndio nĩ 97 tũgĩũka tũgĩkora macaka nĩ marambĩrĩirio tondũ okerwo nderirwo mũthenya ũcio my sister kwĩte mũthenya wa Thursday na ndiriganagĩrwo tondũ Thursday ĩyo nĩguo ndekirwo gĩko kĩu SYMO na gũtirĩ hĩndĩ ngariganĩrwo. Pole. Wĩhe hinya tu my sister, na Ngai akũhe hinya. Tũgĩgĩũka tũgĩkora macaka nĩ mambĩtie. Rĩu ciana icio cia kũu mũciĩ icio ciarĩtwo nĩ mũthuri ũyũ nĩ marĩ anene. Ona metaga mami rĩtwa rĩake mamwĩtaga Maritha. Ona ithuĩ tũrakũrĩte tũĩ etagwo Maritha. Mamu wanyu? Tondũ aya anene rĩ nĩguo twakorire makĩmwĩta. Nĩguo. No ũrĩa merĩtwo nĩ baba ũyũ nĩ baba. Mũthenya ũrĩa twokire macakaya rĩ rĩu tũgĩkora macaka nĩ marambĩrĩirie. Tũgĩkĩingĩra nyũmba tũgĩgĩcabwo ta ageni. Mami agĩtwo nĩ mũthuri ũyũ akĩrwo acoki ciana mũciĩ. Rĩu atũcokie mũciĩ atige gũtũrũria na korwo rĩu mami rĩu ũrĩa twĩraga korwo ararĩ ho rĩ nĩangĩrahotire kũrora mwarĩ. Rĩu ũyũ sister yakwa nĩguo eragwo tondũ nĩ arwarĩte mũno, nĩ ahinyĩrĩirio nĩ ndwari mũno. Ũrĩa ciana ciumaga nja Rĩu tene nona nĩ gwakagio mĩaki ithuĩ tũgĩkiuma gĩthi ngĩgĩikara hau mwaki-inĩ, arabu rĩu nĩ kwahĩhagio mbembe, kwarĩ gĩcico kĩa mbembe. Tũgĩikũrũka hau thutha wa nyũmba, rĩu niĩ ngĩra hakiri ciakwa cikũrũke na hau thutha wa nyũmba ndue mbembe njũke hĩhie ta ciana iria ingĩ na andũ arĩa angĩ ũrĩa marahĩ mbembe. No ndangĩcoka na kũu ũguo thutha rĩ, baba ũyũ rĩ, brother yake rĩ, mwana wake rĩu cousin yaku arĩ na hau thutha, marĩ na hau thutha marĩ anake aingĩ. Rĩrĩa anyonire rĩ akĩnjĩta akĩnjũria Ndicirũ. Arĩ mũnene? Arĩ mũnene, arĩ mũnene, arĩ mũgima nginya nĩ arĩkĩtie nginya cukuru. Akĩnjĩta Ndicirũ nĩ mwoka? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ tuoka. Akĩnjĩra ũka ngakuonia harĩa ũkuna mbembe. Mũgũnda witũ arĩ
kĩanda biũ nĩ kahũa gatagatĩ rĩu nĩguo twahandaga mbembe akĩnjĩra athiĩ nyoni harĩa akunguna mbembe harĩa hena mbembe nene ũkoroga na kũu rĩ nĩ anyitire kĩhinya SYMO naigua ndĩrahonetie nguraro ndĩrahonetie nguraro to tuokire gwĩ Friday ndĩrekĩtwo ũguo ira ta ira na nĩũrahota gũthiĩ rĩu no rĩu nĩamenyerete no rĩu na gũkũ thutha rĩ nĩkuo ndaiguaga ruo tondũ nĩamenyerete nĩambũrĩkire no wambũrĩkire my virginity baba wanyu rĩu ũyũ mũthuri wa mami rĩu koguo nĩamenyerete nĩndamenyerete rĩu ndahanaga yani ndĩ mwana no ndĩ ta mũndũ mũgima SYMO ngakĩo kĩnyita kĩa hinya nĩ tondũ ndokaga ngera mami ndatindanagĩrĩra rĩ ngiuga mũthenya ũcio reke gũkĩe gwakĩa nĩ ngwĩta mami ndĩmwĩre tũinũke rĩu to ndagĩciragia ta mwana rũcinĩ rĩ ngĩthiĩ ngĩkora mami riko na atumia ngĩmwĩta ona ndathire ngĩmwĩra rĩu mbere ya atumia na mamu wa mwanake ũcio arĩ kũu marĩ riko ngĩthiĩ ngĩmwĩra mami mwanake ũrĩa wa kũrĩa rĩ nĩndamuonaga rĩrĩa twĩ gũkũ mwanake ũrĩa wa kũrĩa mwanake wa ũyũ mamu wa Cege rĩ nĩaranjĩkire mĩtugo ĩrĩa baba wa Nairobi anjĩkaga mami akĩnguthũkĩra akĩnduta na nja akĩnjũria nĩ gĩconoko kĩrĩkũ gĩkĩ ũrenda kũndehera ndũreke twambe tũthike mwana wa nyũkwa okay akĩhũra akĩhũra akĩnjĩra ndakaigue ndeto icio nĩ ndeto cia bamĩrĩ mathiko mathira nĩ tũkwa ĩrĩ tondũ Anjira wamwĩrire mbere ya mamu wa mwanake ũrĩa acio gũtirĩ ũndũ maugire mũtumia ũcio ndaumire rĩu aumaga okaga mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ aiguire katanaigua wega tondũ ndengĩra mami rĩ nĩangũthũkĩire na akĩnduta na nja haya SYMO rĩmwe ngĩanjiguaga nginya ta ingĩkinya mũthia wa mũtũrĩre Ngai nĩaheaga hinya ũrĩa ahotithĩtie gũkinya hau ndĩ ngĩgĩkira SYMO ndiaririe rĩngĩ na ngĩtua na itua ona ingĩgekwo atĩa kana atĩa ndikera mami magĩthikano the following day rĩ mũtumia mwene mwanake ũyũ rĩ nĩokire akĩnjĩtanie akĩnjũria atĩrĩrĩ Siro nĩ atĩ ũreraga mamu wanyu hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ kũrĩa riko ngĩmwĩra hatirĩ tondũ mami already nĩaheire mũkana na njĩra icio nĩ ndeto cia kĩbamĩrĩ na mathiko mathira rĩ ngamwĩra ũhoro ũrĩkũ ũcio ngamwĩra wega ũguo ndĩramwĩra niĩ ngĩmwĩra hatirĩ etagwo wa Cege ngĩmwĩra hatirĩ wa Cege akĩnjũria githĩ ndĩraiguire ũkĩra mamu wanyu anga John arekire atĩa ngĩmwĩra aca hatirĩ ũndũ ndĩramwĩraga ta ũcio nĩ kũmwĩra ndĩramwĩraga nĩ ndĩratũmire John anduĩre mbembe ũhoro ũcio ũgĩkinya hau na onake ndendaga ũhoro ũcio tondũ nĩ mũrũwe ũnenehio mathiko magĩgĩthikanwo
na magikiaria na muthuri uyu koguo tutiacokire tutiambire gucoka riu na guku aya na muthuri ena ku uyu ungi ena guku na irofika wa ngware tugikara kindu ta mieri 5 hau kwa muthuri ule riu ningi mami riu ni ikara riu ni hana ta acoka ni acoka guku na ule kuria ndakugite gugate ni akugite ni amwirire athi guthika mwari uria kiuye umite gwake uguo acoka kwa muthuri ungi ariona uria wa mbere ariona muthuri ungi okay no uyu ndoi kana athi na kuria ni ahikire uyu riu mukuru ndoi magikiaria mami agigicoka na tukiendelea tugicokio cukuru twacokio cukuru ri ndacokio class riu 3 hendio riu ndina miaka tugikara riu tuikara miaka tuikara guku miaka mieri 7 ri kindu mieri 7 hau gutoni nyonaga tutikarire muno ningi agifurugwo age wacoka na guku kawa ngware ore ni akumwitikira uyu ungi wa kawa ngware eni ndakumuria urari ku arakimenya ni amuhete rutha rwa guthika murwe mwari na ikare mieri 7 kai ni ona riu kiria kiandigithagia SYMO ri ni ati muthuri uyu ona ndoragia mami uria mu watchman okay ndamuragia ona ngiathire ku ndamuragia tugigikara mieri 7 riu twacokio guku cukuru mieri 7 tathirite ri ningi mage wa burugana na uyu mukuru tukiwacoka mugicoka kawa ngware riu hindi yo ndina kindu ndorete miaka 7 tugicoka kawa ngware na tukiendelea na guikara no ni ndaregaga ndenda guikara na uriku uyu ona gutuika onake ti uria twendete tondu ni oi mutumia wake ndagire ciana icio nake no aya mbere ri riu ni ciana ciake ni kenda iria ciarite aya wa 10 na 11 ri ni na my brother ithu tutiri yake haya tondu mami ni andikagwo camba guceha kahua kuu nikuo agiriire nda yakwa riu na ya my brother kuria camba riu twi guku mieri iyo 7 ri ni twathiaga kahua Saturday tondu tutire cukuru twathi kahua tugathie tukakora ucio muthuri no ithuĩ tutioi niwe baba witu ari nyabara uri riu baba wanyu riu uri riu biological father wakwa ari munene ari munene niwe wari nyabara atuona na my brother ri agatwe kuria kwiru na gokaga tutwithi kahua toino kahua ini mami agaturia atiriri muheirwo raini no tugakimwira niwe ni akimenyaga ni ciana ithuĩ twi ciana cia muthuri uriku uria niguo tugakimwira tuheirwo ni ng'ania tugikenderea uguo riu mafurugana na uyu muthuri ri ciana ici ciake nguru riu my brother yakuru ri ni maturaga matwitaga inemboreri boreri ati no boreri ici citu ici nicio boreri citu iria nini no tutiamenyaga atiriri boreri ni ki tugifurugwa riu ningi tugicoka kawa ngware twacoka kawa ngware ri ni ndenda gutigwo na muthuri uyu ona atatwendete ni na my brother ndu twenda guikara guku tondu niguo turona ni hakwa ni ndirona kwina thayo tondu ndirekwo uru mwiri wakwa mami akinjira ihi no nginya tucoke na kuria riu tworire nake mafurugana riu tworire nake gitwira nyui mwagira ibara na ndimumethu thutha tugigicoka kuria kwari utuku ona twakinyaga kuria kindu thaa 8 kawa ngware cio tuku ndari kuo tugifunja murango mami agifunja murango tugikingira tukirara riu agiuka rucini oka rucini ri agimuria Maritha uikara mieri iyo 7 ri uraikaraga kwa muthuri ucio kana ni gukombora urakomborete
mami akimwira ni ndiracokete ku gwe wa ciana ciakwa cia mbere kai no igua haya magiki cokaniria hau no muthuri uyu ri akinjita akinjuria atiriri mami umaja akinjuria atiriri ni waugire ngimuri kuga atia akinjira okorwo ndugire ri mwi karibu muci kai kumbe aranjira karibu tondu ni areherwo mutumia wa keri ni mami niwe riu nie mami ndambire gucoka marigiti tondu riu twambite gucoka guku ndambire gucoka marigiti ambire riu guikara na ithui akiambiriria kuhura nguo kuhuragira andu nguo riu kukawa ngware ngetha tuone gia kuria na gia kunywa tondu ona muthuri uyu ri cita providagira mami nigo ure agicoka riu ningi agicoka marigiti tuikara kindu ta mieri iri agicoka marigiti muthuri uyu akiambia haria SYMO akiambiriria akijira riu ona riu nona ni ukora kurite ni warerwo ni thoguo ni wakura na ni uranyitĩka kai ni uranyitĩka oye Korea no ona ndenda kundumira riu na mbere aragutumira na thutha kai kari ngoma oye Ngai no mwega SYMO ati muthenya umwe ni akorereirwo ni mai mamu amimite akariganirwo ni kindu agicoka agorire uriri-ini wanyu wao akimuria mbogua na tondu mwana uyu atũraga njĩraga ũrĩa ũmwĩkaga nĩguo rega kũnjĩra atĩ matige gwĩ baba wao nĩkĩ gũkĩra gũthũkĩria mwana ũrĩa ndathũkĩte SYMO ũrĩa ndamenyerete gũthũkĩria mwana mami akĩrĩra mũno akĩnjoya agĩthambia akĩndwara thibitarĩ ndio arakũhũthĩra na thutha tũgĩthiĩ ngĩthigĩra mami tũgĩthiĩ mami akĩnjoya agĩthambia ngĩndwara gathibitarĩ ga chemist karĩ na hau ũguo stage ambia kĩũrio rĩu tũgĩthiĩ ngĩmwĩraga atĩrĩrĩ mami ndĩhĩndĩ ambĩrĩirie tene no ndagerire gũkwĩra ũkĩnjĩra ndige na ndeto irĩkũ icio ndigathũki mũciĩ na nĩwe baba witũ tondũ nĩwe ũragĩtũre ũramũrera nĩwe ũratũrera twathiĩ ndagĩtarĩ akĩnyingĩria na hau ũguo thĩiniĩ rĩrĩa nyonire ũrĩa hana agĩta mami akĩmũrikana mwana wake Ngai ngĩũria mami oye pole sana mwana ũyũ nĩ waku akĩmwĩra ĩ nĩ mwana wakwa akĩmũria na no mwĩkĩte ũũ tondũ ĩno nĩ police case no mwĩkĩte ũũ mami augire nĩ mũndũ wa nakũu ũmũnyitĩte kĩa hinya wamũnyita kĩa hinya we nĩ gũkora akora
erire ndagitari ndamwirire no amwirire ni mwanake ungi ona wana ku no amunyita kiahi na niria mbere ndetele kimwena asa mwana uyu nginya ni mugurarie oye kai pole kimwena ni mugurarie ndagitwarirwo ta wiki ng'ima hau tondu riu ndagitari ni akirirwo ni mundu wa munyita kihenya na ni orire ri maguthi gwetha u na mami akiuga ona ndamui ndoi mundu ucio ngigitwarwo thibitari ta wiki igiri ngiheagwo ndawa no riu uyu ri tutiacokire kuu ni ndathire ngihithio kwi murata wa mami ndiacokirio kuria no we niacokire ku niacokire kuria Ngai ona amenyete muthuri ni arakoma nawe niacokire kuria ai gikara kwa mutumia ucio etagwo Wacirũ gikara kuu ona ndathiagira cukuru kuu no mwirire maundu macio mutumia uria ndiamwirire tondu na mami ni anjirire atiriri story icio ndagacigue ni kunjeheria kuu nigetha ndakanjikage atia ndakanjikage uguo gikara kwa mutumia uria no mutumia uria ni amuririe atiriri ni ku mwana murwaru akimami akimwira ni githuku no githuku ndio mundu ahiuhaga ukauma nyegerera arafu nginya ndari muru nginya uthio ungiendorire kimwira ni githuku na ugikiganira uguo ugikara makihitania riu na muthuri uria ndi class 3 makihitania riu no uyu mbugua na mami akiambiriri kuikaria tugikara anga maica makiremerera mami ningi agicokia guku kwa mutumia muthuri uyu mukuru ukuru nyingi riu kirigiti no riu hindi iyo tutiri Kawangware riu twathie Gikuyu Thogoto tugithiarwo ningi cukuru ningi ngibacokia class 3 gicokera ngicokera nundu wa gucenjacenjio ngicokera tugikara ku ngithoma mwaka ucio class 3 ngithie 4 mami agicoka guku kwa muthuri uyu acoka guku muthuri nake akimwitikira ni ndigagwo uria gwathiaga na mbere SYMO ndi riu to ndiragikura riu ngondorete kindu miaka 10 hindi iyo riu twi Thogoto tugicoka guku mami agigikindiria akindiria gikura tugicoka cukuru guku baba uyu ona ni aregaga nginya nie kundihira ciringi 30 twetagio akanjira thie njitie muthuri wa mami angani amwirire ni amwirire no weru ndramenya no ni ndiramenya ni era riu uyu mukuru uria gwathiaga na ni uria athire na nginya kihikana uria muthuri ucio arekire nikio maratigani uyu muthuri ndatekire serious ona ni kumena amenire riu piu ani ni ndingatwo ni nguikara mucii nginya wiki ta igiri mami anyethere ni mbia ni njoke cukuru ciringithate na ugari na mbia muthuri ucio ari na mbeca tondu hindi nginya kahua ni hindi iria kari na mbia twandua kahua tugatwara nginya githii-ini ngaikara mucii hindi riu day 4 ndacokio guku riu ndokire ngingira ndi class 4 tugithoma ngithoma
Ndaigatwo baito uyu ndakundihira tondu niwe ndakio ni baba ndoka ndamwira ndiri na ibuku akanjira atiri thii kwi muthuri waku uria mamu wanyu aragutwarite agakugurire ikaramu na ibuku ni ngarigwa aranjira uguo niki kari atioi none ndiriona hakiri cia wana kari atioi niguo ni ngigikura ndio riu nginya ni arega nginya kundihira cukuru riu nginya nani ni nyonire ni njagire nginya bata wa muturire niguo ona ariha ngarega guthi nginya cukuru ngathi kahwa-ini ngatinda kuu amito gikinye miaka 15 riu ndatigera class 5 cukuru ndatigera class 5 mami ona ndatindanirire ndatiga cukuru niki mami acoka guku ri ambirie guthie Nairobi o guku marigiti agicokaga no ni karaga guku thiku igiri Nairobi agacoka guku nituokaga hau Kist Kist ni hoi ndi hoi tugoka hau kumweterera turehere BSA irio ringi akaga guka tugacoka na mucii o muthuri tondu ni jua nini atwira endere na inyukwa SYMO ni twararagira nginya thiku ithatu muthuri uyu atagutugurira nginya gia kuria agathi kuria kwi mutumia uyu mukuru gikora gikinyi miaka 15 ndana kinyi miaka 15 ri no riu tandu twacoka guku mwanake uyu my cousin ndagutiga nake gwika uria kire aya ndagutiga taimanaga nani ndurauga gwira na mami ni andutire ti undu mwega kwira public gukira naguo SYMO gakira gakinye miaka 15 ri mutumia ungi agikua itura mathiaga kiama riu na mami tukiambata macakaya riu na cousin ya sister ya cousin ino yakwa tagwo wa boy sister ya cousin ino yakwa uyu riu nake riu wakunyitite twambata ri tugithi macakaya kindu thaa 8 ri na tuinuke riu nona riu ndi njio ya miaka 15 tukiinuka ri tugisemani na thigari riu ni tuoka twahurunjwo kuria macakaya tugisemani na thigari SYMO ni ndaiguire nyititwo guoko muthuri ucio akiura nani muthigari riu twategi twafurugwo ni thigari ri tukiumira bara ri anake uria maikaraga bara ri muthuri umwe no thaa ici ni pastor mugima na inigite kanitha Kiambu akiuka nyitite guoko kinjira ni turire na guku nikuo gutari na thigari akindwara na kuu gwitu kianda ni kwari na ruwi nake akiwanyita SYMO ngigianda ni ndamenyerete rona ndionaga undu munene na mundu kunyita ndionaga undu munene akinyita kia inya ngigianda ya kama first born ngigia kana gakairetu ndo ndirakuhe uhoro wa ndio ndina kindu miaka 15 16 hau uguo ngienda no ni ndiramenya gikara gira cousin ino yakwa uyu ru muiretu twari nake macakaya ngimwira atiri na hindi turari macakaya inyu murandigire niki na ni muronire no wanyita guoko tondu mari thutha wakwa niguo akijira atiri we ukiri mundu mugima ni ndonire wanyitwo guoko ngiuga atiri ringi ni boyfriend ya ni boyfriend yaku no muthuri uyu ari mukwani yani ari kuringana na ni hindi yo ri ari kindu around 37 yes na ndina 16 gigianda ndagianda ni ndiamenyaga uria ndegigiagwo tondu nginya ni ndamenyerete ndai na mieri 3 ri my mom ni amenyire akijuria siro ni kurito hari muritu ngimuri haki akijuria ni ndawe nayo ngimwira ndandu ngikoragwo na ndahingo ciothe
akijira atiri no menya wina nda na ni ugatahika mwana Gimoria mami ati gutahika mwana akijira weterere gugatahika mwana gira kaire tugo ugira kazi ni no yakwa ngimwira uria ucio muthuri ajikire akijira no amenya tondu mamu wanyu arakwirire uguo ni arona wina nda we ari mucanuku kungira uyu kazi ni yakwa kijira ni aramenya wina nda ikatiriri tuthie ruwi tugethe mahuti metagwo wajiro wa ruwi tuke tutherukie unywe no tukanina macani unywe wambie kuona kahinda gaku ka mweri rurute ru aradariria ru tondu ni ndamwira nginya ndirona kahinda gakwa ka mweri kijira riu ri tukigithina tugitwa mahuti ndoka nginywa no ni ndagire na ruo runene muno SYMO ona itakariganirwo tondu ndeo yari na mieri 3 ndeumire gikigeria na njuchi ni akijira nywa panado akathi akagurira panado nganywa litirauma giciara mwana wakwa 2006 giciara mwana wakwa ciara kairetu ndaciara kairetu ri he mwanake wanikatiaga ndina nda no we ndaramenya ndina nda na ngikingira box yake ruo cio nie ni mwenyewe ndeire niguo ngikiona riu ni ndagimara riu no ndue matua makwa ma mundu uria ngwende ukwiyendera mwanake ucio akinjigi box na ngingira box no ndaramenya ndina nda ya mieri 3 ndaramenya ngigithi gwake muthenya uria ndaingirire gwake ndiumire ngihika akindorera mamu wao na ngihika ndio riu mami witu eho ndakuite ngihika ndani na mieri ndigetie mweri umwe nge mwana ri mami akindumanira agituma kazi ni ino yakwa akimwira tondu ni ahikire ri na mathainiro wakwa ni mahitanitie na fathainiro mamu wa mwanake uyu ndakoragwo ku akoragwo Kiambu town ni mahitanitie kindu kamyaka kamyaka 20 riu no ni ndakoragwo ku mucie ngaruga ngahe fathainiro maica magathi na mbere ndigetie wiki mweri umwe njere mwana wakwa ri mami akindumanira na ngithie ngiringa gwitu muci tondu ndahikite murimo uyu ungi ngiringa gwitu muci akijira Njiru tondu we hakuhe kuheo mwana na kugutikoragwo na mundu wahata kukaheo mwana gukorwo unyitwo ni ruo gutari na mundu ikaraha wambe ugie mwana wana wagie mwana ri no gacoka gwaku ngigikiriria mami na ngigioka na ngikiaria na muthuri wakwa hwaini ucio na muthuri agitikira akijira na risa no kiria giothe uria ndaga ri riu areciria ndani yake tondu mwanake ucio ari na miaka 21 na ndi na 16 ndorete 17 gikiringa gwitu aringa gwitu ri gikara riu mweri ucio nigetha ndanyitwo ni ruo ngathi kuherwo mwana ndi gwitu no mweri ucio ri uyu muthuri ri agoraga hauja muthuri wako uyu mukuru agoka akanjuria atiriri uratahire mahu kuria wataha mahu na muthuri wa nyukwa uroka kundehereria haha cokia mahu kuria urarutire nie ngoka ngera mami akanjira atiriri we hinga matu na baba utige kumuthikiriria we wagia mwana waku no gacoka gwaku no ni nderire mami ngimwira atiriri mwana uyu ni wa ng'ania tondu mwene ihuri riria yakwa ri ni wa itura ni wari afairu center ya gwitu ngikimwerethera nake akierethera baba uyu baba uyu akimwira atiriri tondu ucio ni wa andu ni family citu ucio riu wa mwene ndeno ni family ci no horo ucio ri ndugekwa atia family ciao na njira iriku kana ari wa hanene ni tito wa hanene tondu etagwo ta brother yakwa koguo riu ni wanyu ni riu ni hindi o riu ona thaa ici ni ta witu na niwe muthuri waku asa
niwe wakuhire ihu niwe wahirire ihu no guku ndahika ri ndahika kwi mwana wanyita haya githigi muci baba ni okaga kanjira atiriri tondu arenda kuguraria ngoro yakwa urathire urataha mahu kwi muthuri wa mamu anyukwa riu muthuri uyu tondu mami ni amwirire muthuri uyu kiria giatumire mahitanie uyu wa kawa ngwari na amwirire kiria mami giatuma acoke ku guku riu baba okaga akanuma akanjira njokie mahu kwi muthuri wa mami ati ihu riu ni ria muthuri wa mami mami akanjira hinga matu namba na ndahitire muno ni kumwira maria wagereire agora njikarite hau nja akanjorota na mukwanju kanjira ndumire bara ugethe mwene ihu riu tondu ni ucio ndirakirera ucio mwana mami akamwira ehe muthuri uyu mwene ndeno ri ndaregete ihu nini ndiratumanire mwana uyu oke agie mwana wona agie mwana acoke gwake no mami ri endaga nginyereru uyu mwenenda tondu o mari wera ndendaga riu uyu mwana kio ndahikira riu makiambiriri ngucanio baba arenda uria mwanake nake uyu arenda mami arenda uyu ni ngigitua matua ma kuhikira uria ni ndirenda ngigia mwana wakwa ngigia kairetu ndina wiki igiriri ikira mami riu tondu ndagia hinya ri reke njoke mamu wa mwana kigwa ni ndagia mwana ri agiuka akiuga mwana uyu etwo be mwana kirugo uria ndahika ndina nda akiuga oketwo we mwana wakwa ona thaa ici akoragwo na maritwa tondu ndamuciara ri ndamugirire Kiambu gate-ini ya thibitari tondu ndarekereirio muno twarirwo thibitari on the dot na ndi munini ndamugereire hau thibitari-ini gate-ini ya thibitari riu mamu wa mwanake uyu guku riu ndahika igua ni ndagia mwana ri agiuka gwitu mucie akiuga uyu acoke mucie ona ni ngucoka mucie na mwana uyu etwo fulani no rindi ni ndagia mwana ri ni ndamutuite mami tondu okire mwana na wiki cigana ni ndamutuite my mom mami akinjira atiriri mwana ndagucanagirio maritwa mutwe kuria ni ngigitua mwana kuria ngigicoka kwe mau kuria urukwe muthuri uyu wakwa kana gakinyia mieri 7 ri ngigia ihu kairetu ngigia ihu ringi no muthuri uyu ri ni aheo riu ndeto ciakwa ni aheo history yakwa uyu muthuri wakwa ukurikitie ni aheo history yakwa uria nginya ndakomagwo na nini baba witu yani akiheo ngithukirio ritwa fiu no niguo gwagithiaga akijuria waregete kunjira ni wakomagwo nawe ni baba wanyu niki na ni ndingiakuhikirie ni tondu ndoi gukira ndio kuga tondu haria kinjiriria niho nderirwo ngirage ndikanere mundu kana uri niguo ngikira akinjira ngitirakuria muthenya ucio riu kana gako kena mieri 7 ri ndatwaraga igwa saba ndio ndina miaka 18 ndathiaga ngetha igwa ngatwara saba ya na kugwitu ngimwira atiri tondu ri wira ri ndorera mwana ndio ndina ihu ya kindu mieri 3 riu ya kana gakwa gakeri ndorera mwana ndware igwa saba nigetha tuone kindu gya kuria hwaini ugatwara igwa ngitwara igwa saba ngimutigira mwana gicoka ri ndakorire mwana wakwa handu gate-ini ndaigite gate-ini gatutu hamchair kana gathaitwo na tauro nginya mutwe no mwana ucio ni uraga thakame mutwe ndingira nyumba ngimuria atiriri ki mwana eha mwana akijuria uyu ucio ramutiga hau riu muthuri akiari uriri tondu kari ga cube ngimuria atiriri kari ki mwaneka
akijera mwana hindi mwana arauma ngoro pio aririte akauma ngoro na ni ara bleed haho ena Kihiko ndu muthuru wako mekete ugu ngimuri ni kiweka mwana akijera ni kugwagwire mwana wa mieri mugwanja ri aragwatia ngimuhubura ni tauro ngiona haha arumite mwana guoko kai akaruma mwana ndio mwana arama ngoro ngimuria niki wajikira mwana ogu katagizira kariri tiarere korere gwikite ukagereria mwana wakwa ruo ruigano ajirire atiriri tondu ti wakwa ni ona jigua kumura ngimwera handu ha unjuragire mwana ri kabajokete gwitu au thutha riu mami hindi yo riu nginya ni akuire mweri wena mama wanyu ni akuite ngibindo njoke ku tondu tirahotana na muthuri uyu riu ndacoka kuria ri ngimuria nikibeka mwana kijira uyu ni mwana nyenda kumuraga tondu ti wakwa mwana wa kuripwo mundu turari pagwo ni arume ningimuria atiriri ndeto icio wasiruta ku ndeto icio akijira ni njui na ndirerirwo uhoro waku wothe ukomenta nawe ni thoguo gakomo nawe ni kazi ni ciaku andu anyu othe ngimwira sawa ngikorwo guo niguo wona ri ukwenda atia to nie ni ndamwendete we tiria nyendete ngimuria ukwenda atia ona ngionaga mwana uyu ruo ruri aragerera ngimuria ukwenda atia akijira ehe umio thie na mwana ucio uthi mutwarire ithe we ucoke utariki na mwana nie ndiekire uguo nie ndaikarire ku ndaikarire ku tukiarie tugicofu maundu ngitwara mwana wakwa thibitari na akihona no muthi mwana ucio akona dent na irima haha tondu amuguthithitie higa tari ngome yo fiu ngimuria riu tariu ri ithithi mwana waku ngukuire tondu wakimenya ithithi uyu ti mwana waku nguite kota ngeterera nguciarire mwana tukorwo ikwa handu ha gwika mwana ou ngigikara mana mathina SYMO ngigia mwana wakwa ngigia ndagiire mahatha tuhitwiri ngiturera no turagia na SYMO haro nginya guthecwo na kahiu haho utarukire magiki gikoragwo haha ni kahiu aguthecire nako ngigurumuka riu ndakorire nyitete ou riu ngigurumuka ngigwa githauti kia mami kia njira rekia karuri gikagwo nyitete ngigurumuka riu kahiu niko kandurumire akijira ngwenda gukuraga tondu ngwiraga uthie na ndurathie SYMO ngiathire nyume ku tuhitanie nake ninge gwitu mucii ndakoraga kwina mutumia ungi ona ndikarite ngakora kwina mutumia ungi ngerwo atiriri karaumira gwaku ni aratake karaumira gwaku na thaici ng'ania ena mutumia ungi akihikia mutumia ungi riu nie ndiacokire hindi iyo tugikara riu nie na ciana ciakwa nie ndathi gwitu na ndaciarira nyumba ya mami twana tutu tumahatha twina miaka iri na nuthu ri akingira agitioria akingira gicoka guikara kindu ta mieri iri ri kana kamwe gakirwara gakahi tutu mahatha gakirwara gikoma Kiambu mieri ina transfer yo Kenyatta kana gako kahurukire Kenyatta ri ndio riu nginya nitutiganire riu ndi guku gwitu kahurukira Kenyatta magiuka makingira Kenyatta na mamu wao gicoka kwao biro yari nene muno ya Kenyatta yari 500 na nie ndiari na nitwatiganite na uyu ta kindu miaka iri ciana ici ndacirera ndi wiki ugituika cia mwana uyu ri aguthikwo kwao tondu ni ciake SYMO nginya hindi ya masaka Ndera gwithu ni ithu turogete mwana ithu twaroga mwana ithu twikiria kiaria mwana ni gwithu family itu ni ithu twaria mwana uriku ucio mwana ucio ono muthi maturite maugite ithu twarire mwana ucio ntwagicokire tugitigana 2013
2013 rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ SYMO mũciĩ wothe ndageria tondũ ndanĩra mũthuri ũkuithĩtie mũthuri ũcio ndamũhe karũgano gakwa-rĩ arakoragwo rĩu nĩko arahũthĩra kũnyunanga tondũ nĩ ndamwĩrire karũgano gakwa akanjĩraga we ona ndũngĩona mũndũrũme by the way niĩ nĩ ndĩrakũiguĩrĩire na ciana icio ciaku rĩu ndĩna ciana igĩrĩ kairĩtu gaka na rĩu kahĩ gaka nĩguo rĩu kumanagia hau-rĩ ngoretwo ndĩna ihinda iritũ mũno na ngona nginya mũtũrĩre wakwa-rĩ ũthiaga ũguo ũrathiĩ tondũ wa mbegũ ĩrĩa ya mũthuri ũrĩa wa mami nĩguo rĩu ndĩrabatara tu deliverance SYMO rĩu thaa ici ndũĩ nĩ mũthuri ũyũ tũrarĩ nake-rĩ ũyũ ũrakuithĩtie tondũ ndĩraikarire mĩaka 10 itekwenda ndũgũ ya ũkana ũũ harĩa ndĩrahingũkire ndĩrauga atĩrĩrĩ ngũtũra ũnini wakwa itarĩ na mũthuri tũrendana na mũthuri ũkuithĩtie arena twana twĩrĩ nĩwe ũrakwĩraga maũndũ mau nĩwe ũrakwatakaga na maũndũ mau wamwĩra rũgano rwaku rĩu agatindaga akĩnyinĩra okawainĩ akanjĩra we ona nĩ bĩba ngwĩkĩte gũikara nawe mwatiganie nake rĩ ngĩna kĩndũ mwaka rĩu ĩ baba wanyu ũrĩa wakũnyitaga kĩa hinya-rĩ nĩ atũire muoyo niĩ ndiũĩ tondũ rĩu erĩ aya gũkũ nĩ makuire-rĩ nginya ũyũ mũkũrũ nginya mamu wanyu nginya ũrĩa weragwo ũthiĩ kahũa-inĩ onake nĩ akuire ũguo no ũrĩa ndũĩ kana nĩ atũire muoyo ndiũĩ kana nĩ atũire etagwo atĩa ũcio wakũnyitaga kĩa hinya etagwo Mbũgua ĩ brother yaku ũrĩkũ ũcio warĩ mũkũrũ etagwo Maina eho cũcũ wanyu na guka wanyu matirĩ ho ũguo rĩu we nowe na brother yaku na brother rĩu ici ciakwa ici ingĩ rĩu cia mwena ũrĩa we Ngai nĩ ũgereire maũndũ maritũ no Ngai ena hinya Ngai ena hinya ĩtiguo tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ ũngĩona wokĩra-rĩ ũkamenya Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku nĩguo ũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera as long as Ngai nĩ akũheire muoyo wokĩra rũcinĩ ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na ndarĩkĩtie nawe ngoro-inĩ yaku rĩu mamu wanyu ũiguaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mamu wanyu ngoro-inĩ yaku ndonaga nĩ anjĩkaga ũru tondũ nĩ angĩabuatagĩrĩra akamenya ũrĩa ndĩragerera through na ũrĩa ndamwĩra akenda gũkinyĩra nĩguo rĩu ndakinyagĩra nĩ ũkoragwo na ũritũ nake ngĩkorwo na ũritũ nake SYMO biũ nginya mũthuri ũrĩa ũcio wakũnyithaga kĩa hinya biũ nĩguo ta rĩu ona nĩ thiaga mũciĩ ndona cousin ũcio wakwa-rĩ tondũ onake nĩ apacitaga ũcio wakũnyitire kĩa hinya cousin ũcio wakwa na rĩu mwene mwana meho ũcio mwene mwana nĩ pastor mũnene mũno wa Kiambu rĩu ndamona nĩ njiguaga ngoro yakwa ũru mũno rĩngĩ ngĩgerera mathĩna na nĩ ũndũ niĩ itehendagĩra na ngoro yakwa nĩguo wene mwana nĩ kũmũblame na ngamũkua na ũritũ mũno nĩ rwambo approach nĩ ndĩramwĩrĩte mwana akĩingĩra form 1-rĩ nĩ ndamwethire na ngĩmwĩra mwana nĩ kũingĩra araingĩra form 1 akĩnjĩra ndakanende kũigua ndĩmwethete nyethe ithe wa mwana rĩu-rĩ niĩ nguga atĩrĩrĩ maũndũ mamwe-rĩ tondũ ta rĩu ona ũngĩthiĩ kũribota thaa ici uge nĩ wanyitirwo kĩa hinya-rĩ nĩwe tũtirĩ na evidence ngũkwĩra tu maũndũ mau ũtigĩre Ngai ĩtiguo na Ngai no akendana na ona andũ acio ingĩmera atĩrĩrĩ icio mekire ciĩko icio Ngai nĩ onaga na andũ arĩa matarĩ ũhoti-rĩ Ngai nĩwe ũmarĩhagĩria nĩ ũndũ wĩ ruo mũno na maithori macio njĩrĩ wĩtagwo Cikũi Ciro maithori macio Wanjiru ararĩra ti matũhũ
ma angikorwo wikarite hau na niwe wekire giko kiu Ngai ni arihanagiria na mathani wa Ngai matwiraga atiriri na ni njokagira kiugo kiu mwiko ugiria atiriri weka wega niwe weka niguo na weka uru niwe weka na ngutaririe ngwire o wathi urihagirio thi this is karma na ndungihota kumieherera ndungithi wike wega ucoke expect maundu mega no wone ta muturire waku thiite wega muno na wone to gacirite na nigukuti maandiko he maandiko maugaga atiriri ndanona mundu mwaganu ena itua ndainene muno akagacira wega na agatherema na agathie maica mega muno we wekire uguo we pastor uyu wina kanitha munene muno na no anyitire my sister kia hinya riu we mutungatiri munene na ni urona ni uthiite wega muno ni uthiite wega kanitha waku kagacira family yaku igaikara wega na we mundu mwaganu ati ndanona mundu mwaganu ena itua ndainene handite wega no ngicoka gucokera ho ndakorire ndari ho ngimucaria na ndiga na kumuona tugucaria tukwage na umake ciugo ciakwa ni undu wa giko kiwekire tondu wathi urihagirio thi na Ngai ni arihanagiria na ngwire kaundu kangi mathani maugaga atiri niho nyuma ngakinyiria ciana waganu wa maithe ruciaro rwa gatatu na rwa kana up to 5th generation can you imagine nginya ruciaro rwaku rwa gatano ukaga thayo ni undu wa giko kiwekire tondu waganu ti ungi ukinyanagirio nginya ruciaro rwa kana na rwa gatano ni ucio riu kunyitana kia hinya mehia mangitaru uguo uragwa babanyu akuhuthagira mbere na thutha ciana ciake citakiri na munyaka uguo no uguo cigekagwo cigakomagwo na cio uguo mbere na thutha nigo kiwekire nginya ruciaro rwa kaigana ikai wina mutino atia mundu uyu wina mutino munene muno wina munyaka na inyu wina mitugo teo tondu ng'ano iria ciothe ngoretwo ngika haha ni icio baba anyitire kia hinya mutungatiri wakwa anyitire kia hinya muthuri wakwa anyitire na guku thutha ureciria riu what are you doing niwe niki ureka family ni yaku na nginya we mwene na makuaga ikuci hana cia ni wonaga uria nguye kuaga na kubara ikuo icio nicio makuaga matikuaga ikuo njega kawina mutino ugacoka ugoka ukareherwo mwana ukamwira ndukananjire nureciria no kumuriria mamu wao ndariho na baba wao ndariho cucu wao ndariho na guka wao ndariho na we ndari na hinya wa kwiyuriria akuririo no ni Ngai Wiro turaga muoyo na ndakwira mbara ya Ngai ni nditu giboko kia Ngai watungana nakio na gutiri utakamenya niwe Ngai agitwa kwa ataki ithuothe no tukamenya ukanikwo king'ang'a-ini ka niona no njage gugweta haha kana gukwanika haha no ona ni gugutiro Ngai inyuĩ mwikaga maundu ta macio na inyuĩ mureka maundu ta macio ati mwiritu toyo ma ukamuthukiria maica make shwari aturi ariraga mani undu waku we ureciria wina munyaka uriku we kawi mwega atia we kawi we who are you uturi uriragia mundu uri ungi we nawe wikare na thayo we ta ndariria ungikorwo we nduri mundu ta ithui kana nduri mundu take niki uhete Ngai kana ni kumuhaka wa muhakire wikage maundu macio na Ngai ndakihakagwo Ngai uria tuhoyaga no na wakihoka Ngai iria wihokete icio ciihokagwo cia ndagoni na cia mbarire kai cithiaga nginya ha no kahinda kanini muno na ndakwira nduri na munyaka na nduri hindi ukona thayo na ndaigua ruo muno ni rwano ruru rwa kuona ni personal ati mama mutumia to wikarite haha akariraga maithori ena ruo rwa ngoro umuthukirie muturire wake ma ciana ciaku cigakurira ku tondu wacio no ugathukio ona waku we ndukarikiriria wega ndagutigira Ngai na nae wanjiro nduri ngikuria nduri na hinya wa kwiyuriria na nduri na hinya wa kwirihiria ona nduri na mbia niguo ati ni uhota guthi kwambika cira no nduri gukuria ni atiriri acio mekire maundu mau mothe ri matigire Ngai niguo undu uri ngikuria ni atiriri mamu wanyu ndariho ni ahurukire niguo oho etu Ngai mwana witu oho Ngai akuhe ngoro njororo ta nyama niguo ohote kweheria undu ucio giko kiuma miekire
tondu na wa mukua my sister ni akuire ugwika atia etiguo ona ucio wa muthuri ucio ri to simu ni akuire ona tondu ndangigitura ucio nura imagine mundu rahuthira mwana na mbere na thutha na akahuthira nyina ucio takire mundu ungitura muoyo mundu ungitura muoyo iyo ni nyamu ucio ni shai iyo ni agent ya ngoma ucio ni munyama rege kuria tiri my sister I'm very sorry for what you went through nego na kino kiria kinene muno ni ate wi muoyo Ngai ni akurathimite agakuhe ugima wa mwiri na muoyo wi murwaru hando asa you know the alsas Ngai ni agukuhonia Ngai gutiri murimu atahonagia Ngai ni agukuhonia acio mekire uguo ri toko maturana na mathina ma miri Ngai akuhete ugima wa mwiri nduri hando agakuhe ciana igiri mwana wa kahi agagutukaniria mwana wa kahi na wa kairitu nithi kiuti kirathimo ni kuri mundu uturaga hoyaga aheo mwana niguo akaga no Ngai ni akuhete reke ciana icio cituike gikeno giaku niguo ona kau ka mbere wakona ona ni hindi ndiragetikirire ukona gatu ni kirathimo kiu ni my sister kugia mwana ti horo itheru mwana ni kiheo kuma kwi Ngai ugetikire uka accept wakona ugakendaga ukamenya kagiki ni kirathimo noko ucio niwe muthamaki witu wa rucio ucio niwe MP witu wa Kiambu rucio kana governor uguo umurere wega na njirere yagirire ona gaka kangi ukarere wega na njirere yagirire no hoe Ngai ni uthia kanitha thiaga ngatigana nayo tondu ndathiaga hindi iria ndari muhiku kuria kwene kana gaka kahii twatigana nake ndoka ndeikaria ri hindi iria ndambiriirie guthiaga kuu ri makinyamuka kanitha iyo makinjira tondu moe ndi muhiku na ni ndauma ri makiambia riu kunjikagia miena ya singles riu acio tikana nao na ni njui ni tukwaria tuma behind the scene na ni ukwambia guthi kanitha itiguo thiaga kanitha na twethe mutungatiri akuhoere ambia kwamurania na patterns iria cia kunyitukia hinya tondu no iguo nducio ni urathi wicokerete muno ona nikio kiratumire ngwethe tondu nona tari gwicokera na riu nducio ni muhote riu tondu ithuĩ ni tuhetwo hinya na wathani kwiragwo atiriri nona mehia ungimamenya kana pattern ungimenya ni ino riu ukabiliana nayo me ataki uhoro ucio ni ugutiga na Ngai ena hinya na nitugwetha mutungatiri akuhoere na gwike deliverance akwamuranie na undu ucio mahetia maria Ngai akurekere macio ma gukoma na muthuri ucio wakomaga na gucia muthuri umwe na mamu wanyu Ngai akurekere ni mehia morimu Ngai ni aturekagira na macio ni mehia morimu itiguo Ngai akurekere mehia macio ciana ciaku citikana uri undu ta ucio itiguo na wamuranio na magongona macio na mithingio yothe riu yunangwo niguo yo ya gwicokera gutiri mwana waku ukona undu ta ucio itiguo no kurera ciana ciaku wega na riu wikare wega nduri ngikuria ni witikire tu uhorohie ngoro yaku korwo ni uhoe Ngai tu akuhe thayo akuhotithie urekie mamu wanyu umurekie riu tondu ni agithire na hatiri undu ungi riu tungika ni athire na roho wake ukome uguo komete biu ndukana kugie kana ugie ciana ciaku umurekere biu okorwo nginya ni ucio riu nake tondu tuthui kuria athire onake murekere tu niguo riu korwo wi kiumbe kieru niguo riu kumania na thaa ici twambaririe thabari ingi njeru thabari ya gutwarana na Ngai thabari ya kwihoyagira thabari ya kwirutagira magongona thabari ya guthiaga kanitha thabari ya kurera ciana ciaku kanitha-ini ona cio ucirere kanitha-ini cikurire kwa Ngai itiguo na onawe ni gukuria wi murata wakwa tondu arata yakwa ni mandeithagia muno mundu agioka haha ni ndiroragirwo ni atungatiri aria mahunjagia Ngai na manaroho ti aria gwitua andu amure ni Ngai haha mena anointing na ni ngwenda uheane namba yaku ya thimu my sister tukirikia agikorwo mawi hau na wi muhoi tunyitirire our sister na mahoya agikorwo biu Ngai ni akuhete hinya
na agakuhe maguta na anointing ya deliverance ni ngwenda tukorwo tukihoera my sister no muhurire thimu muhoe nake no mwaririe umu advice ni njuga ndoka haha ciugo iria ni ndiraheana ri ticio mwisho na ni njaragia my part na nikio njiraga mundu oke ha eiturore na heane namba yake ya thimu niguo wewe hau murata wakwa onawe ukamuhurira ukamwira atiriri handu hana tungikona nona ari ni tukuona uteithio na aria muthia comment aria comment-ini itikiraga rugano taru ruoka haha ri just try to comment a positive one tiga na maundu mau negative mundu ena ruo rwa ngoro nikio kite haha ucoke uthio comment kaundu negative haria uthia kumunanga haria hatigarite na ni njuga ona ndauga undu handa comment undu wothe haha aikorwo no igwo undu ucio ti mwega ri ndugathii haria gu comment kunikemia SYMO we ura advice mundu acio aca kimenyu mwenda tura ari tiguo nduri ni njugaga part yakwa na ni ngoragwo ndi ready to be corrected angikorwo ni ndamwira uria gutagirire na nikio wi hau niguo tuteithanie tutigirire muturire wake no arugama na Ngai ni amuteithia my sister ri ukumania na thaici we are starting a new journey itiguo na rundu getigire ringi maundu makuru maguthimeite na meyarire wega tondu ni kuri Ngai matuine itiguo ndendo heane namba yaku ya thimu haha niguo mundu ngenda gukinyira na njiro yothe ri no akuhurire na ni at the end of the day no tuguteithika itiguo namba yaku ni 0718 233 604 chokera 0718 233 604 na uria gukuhoera riu Ngai agutongorie na akuhonie ngoro yaku na nguraro ciothe iria ukoretwo wina cio Ngai akuhe thayo tondu niwe mwene thayo thayo wake ni muingi muno akuhe thayo riu kumania na thaici kiriro giaku gikinye mwisho ndu karire ringi akugie maithori na muraika wake atwaranage nake nawe itiguo ini nayo ture gwake na riu ni tukwaria tu maharia niguo no gicoke guthikanitha no kihote kwinya kwihoyagira riu njui ringi mundu e mathina-ini na me moritu-ini maingi nginya ni oragwo ni hinya riu riu menye riu no agia na party na wi haha wi hinya tondu ni mundu oka handi murekagiriria ngona mirigo mingi muno ringi no Ngai ni andeithagia tondu mundu oka haha ringi ndugutigana nake ni akuhe rugano ruritu ta ru urenda gutwarana nake nginya utigirire at least wone atiri oka haha niguo teithike ndathi gwa SYMO iri nduguka nguthinekanie nani ngigwitikira ntugutwarana nayo wega na Ngai ni agututeithia twina murata uyu wakwa itiguo Ngai akurathime na gwike wega thengio muno murata wakwa ni gutwirorera no thi na mbere gutu support. God bless you so much.